Kothi cia moko ta gutuma gwakana mbaũ kana cuma nĩ imwe cia iria ithomithagio thukuru-ini nyingĩ cia ubundi gũkũ bũrũri-inĩ, namba nene ya arutwo aya arĩ mbeũ njĩthĩ. No ona kũrĩ na mĩeke ĩno, thukuru ici citikoretwo ikiamũkĩra arutwo kwa wĩingĩ. Thĩna ũyũ ũgĩkuruhanio na ihinda iraya rĩrĩa arutwo moyaga mathomo-inĩ maya magĩkĩandĩka, ũndũ ũrĩa kamĩtĩ ĩno ya mbunge ĩgiĩ ugacirithia wa mirutire ya wira yendekithĩtie ihinda rĩrĩ kunyihio. If you tell them we will keep you here for 2 years, you will lose most of them on the way. So come up with a tailor-made training, even if it's a job-based. A carpenter will do his work, a tailor will do his work, come for further training, go back to his work. That way you can manage them easily. Hĩndĩ ya icera-inĩ rĩa kamĩtĩ ĩno thukuru-inĩ ngũrani, maũndũ ngũrani nĩ mareyumĩririe marĩa marabatarania gũtangĩkĩrwo na ihenya nĩguo kũgacĩrithia gĩthomo. Muikariri giti wa kamĩtĩ ĩno Ali Wario akiuga thengia ya mĩako mĩkũrũ thukuru-inĩ ici nĩ cirabatara kuongererwo kigina nĩguo kũgũra mĩtambo na macini iria cia kĩrĩu. You have given us TVETs, you have given us polytechnics in almost each and every constituency. But in the absence of funding, that building alone will not benefit the youth. Oho nĩ ugĩte arĩ na bata wa kuombwo gwa kamĩtĩ thĩinĩ wa kaunti iria cikũnyitithania anyiti itemi othe rũhonge-inĩ rũrũ nĩguo gũthondeka mĩtaratara mĩagĩrĩru ya gĩthomo. Be it at the national or at the county government, there has to be funding in place to target this sector. That will address the gaps in terms of manpower, the gaps in terms of curriculum and facilities required to take those training to the required youth. Ona kuhana ũguo, kũrĩ na ũnyitanĩri wa imwe cia thukuru ici na honge ingĩ ta bengi ya thĩ yothe mũbango-inĩ wa gũkũria mbeũ njĩthĩ na njĩra ya kũmathomithia kothi ngũrani iria cikũrehe mĩaramano ya mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. And we have brought in training providers both in the formal and the informal sector to help us impact on this skilling. So it is a project that is supposed to run up to the year 2021, but the government is using it as a test on whether that can be run sustainably after the year 2021. Thirikari nĩ ĩkĩrĩire mũno kothi cia moko arĩ ta njĩra ya kũhotithia namba nene ya arĩa matarĩ na mawĩra kwĩyandĩka. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Boro.